babu kenerera we Nenda mo promise yo ikana ke mona gira microphone ne mole mote yaga wega Ndiaigua wega kuhutwa ne mole mote yaga wega kama mwanyi wake gogona wega ne moko mwenda biu weni ale ndole ke mulaigwa ne ko mulaigwa ne mole mwenda wega mtampenda kabisa kama mama yenu kama mtampenda chukua mikono juu ya mimi karibu sana mama Reverend Pastor Grace Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndimwega na ndimukenu. Ekejani yerugeyo. The clergy arata amiruge. Atugatiri aria muhoyaga hamwe. Amen. Ngai amurathime. Amen. Murata wakwa Nauna. Oh yes. My friend Nauna. Yes. Duty. Nikata pare tudie. Arata ya maji yetu Mungu. Yes. Bwana asifiwe. Amina. Kule ndumutoi atugatiria revival. Kule nduturahoya nayo. Tondu mutugatiri no ahunjia waiga andu mebara ine ni kugia na nguraro. Na nguraro cirare nyingi. Ona tugatiri ni tuguranitie nao. Na no tukuheranira na tuguthi na mbere na kuheranira. Niguo Tondu turi andu. yes. Na thiini wa nguraro yo tukihoya. Mundu uria wahoire igire atiriri. Wangare mundu uria ugakuoya. Agakuruta kwi Ngai, agakuruta kuri mundu. Amen. Ndarutwo kwa Ngai ndinarutwo kwa mundu. Asa. Gutire mundu wa hawa wadi bebe waikara mucemanio wa gucira. Asa. Gutire mucemanio wikarite thĩ ugacirwo. Asa. Nĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kinya rĩa gũcoka. Amen. Amen. Kanitha ĩno ĩtagwo Flying Eagle. Amen. Na atungatĩri arĩa matongoragia nĩ Reverend Miruge na mũtumia wake. Amen. Na rĩmwe nderi ya gurario nĩ endaga gũthiĩ handũ. Amen. Ĩkombũka ĩkehitha ĩkaruta ndwara ĩkaruta magũrũ ĩkaruta kila kĩndũ ĩgĩcoka na hinya mũnene. Nderi ĩthiaga thikũ 50 niĩ ndathiĩ mĩeri 9 ndathiĩ mũthenya ta ũmwe mweri 16 nĩ mwana ndaciara ndarehe mwana ũngĩ mwerũ. Mission ya Ngai ĩrĩa yendekaga gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere. Kĩrĩa Ngai atwĩkĩire nĩ gĩgũciarwo. Ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuga mũthikĩrĩrie nginya social media tondũ no mũgũkĩaria nĩguo gũkira. Ona cia Hosea no kwandĩkwo ciandĩkirwo na nĩ makiuge. Kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ gĩgũtuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na thũ ya kĩhiko gĩkĩ nĩ thũ wa kĩgongona gĩkĩ. Angĩkorwo wee wĩ thũ ya kĩhiko gĩkĩ menya wee wĩ thũ ya kĩgongona gĩkĩ na ũthikĩrĩrio harĩa ũrĩ. Eherera tondũ ndiracoka ndirathiĩ rĩu.
ngerekia wero nĩ mũritũ wero nĩ mũritũ ndarĩ werũ-inĩ na werũ-inĩ ũthiaga ũkagurario ũgatokoyanio na ndoro ũkagiginyana nĩ wotuaga ũkumĩra wahana atĩa we nĩ wotuaga ũkumĩra wahana atĩa nawe mũtungatĩri ũrarĩ werũ-inĩ ndĩ werũ-inĩ tũrarĩ werũ-inĩ twaimĩra tũhana atĩa twaimĩra nĩgetha tũhonie ngoro ici tũnine twaimĩra tũhone twaimĩra tũhonie ngoro nyingĩ mũtumia wĩ haha nĩ kũrĩ forgiveness thĩinĩ wa kĩhiko mũtumia wĩ haha nĩ kũrĩ restoration thĩinĩ wa kĩhiko mũtumia wĩ haha Ngai no ũrehere werũ mũthuri ũrĩa njokeirio ti ũrĩa ndĩrarĩ nake Mugĩrĩria wega nĩ ahunjia wega. Nĩ ahunjia wega. Rĩu nĩenda gũtangara mũnabii nĩgetha njĩte Naomi. Rĩu korwo ũgacate ĩno reke. Cate ĩyo ĩrĩa yake nĩ ũrĩa ũgatũhunjĩria. Amĩnutiaga? Ona kabau agarakĩte tondũ nĩagĩthondagwo na kwandĩkwo rĩu ĩmũteithio ndaragana ũhoro. Pastor Grace nĩagũtũhunjĩria. Amen. Sasa ni Pastor Grace. Amen. One and the only. Mrs. Reverend Merugi. Yes. Na muhuri na Martin Jana chima kwa fina kendo na leo ka. Yesu. Toka ni akalata oyo dali na negere na ubi kano. Ayo na male hete. Grace. Aretia ayetu kakageta ko Jude Siko Daudi Abaja Grace no kyo tirona. Laina sutu. Oyo ne sutu. Oyo ne sutu. Adu othe one akenda tutagira muno wa wiki matimo nigetha mucio ucoke tondu Laina simu na twakwa kuma tene. Ugai marathimo na rekia. Ugai marathimo. Ugai andu a marathimo. Riu he mundu nake. Uratura ata amuimete thani na mwera thani na ndamuthaithaga. Riu wana the only. Hurira imundu othe atumite mutumia uyu acoke na hinya mutumo.